Ndukireke nyambe ndore kana ari kuo nigetha tukaingire. Sawa na ndogaikare. Sawa. Naomi. Naomi. Makothe niwe. Niki wagira guku Makothe. Relax. Uturaga unumagirira miake yo yothe. It's not about Ndakuneire ngoro yakwa Makothe. Ndukende kundirikania maundu mahitukire. Ndakuneire ngoro yakwa. Ngikunengera ngoro yakwa kimioyo kimerekania thi. Na riu urenda kunjokia o haria ndari. Ironda icio ni ciahonire tafadhali na ngithie na mbere. Wewe mundurume namba cigana. Mundurume ukuheo ngoro akamiguithania thi, akamiturithia. Wewe mundurume no gacoka na gukuna ndungiconoka. Igwa thoni na wirore na undore. Ni ndathire wega ni tigana nani. Please Naomi nikiriu. Riu Naomi please. Tigana nani ndore ti ndoke numirira uranumirira ndui. Ni ndui. Turekie ngwire undu ndaba ndenda gukwira Naomi. Please. Aria nduki aria ni nduri ti ndoke gamba hatori tori. Aria. Nena kena ni gukuona lakini akiambere sorry. Why can't you give me that? Naomi. Tutiarie ni guriri. Aki ndurangu nguzaragie ni kwenda na menya kwa wathire. I'm very happy I love. Aki please. Tia ko. Ni ndukandeherere ni maundu. Ndukandeherere githagaga saitani. Tia nguverere please ni guriri. Sina githagaga. Sina kiuka mandiki. Ni nduige kiuranengera ni nduige. Ni ana ndikwendaga kandi. Indi na bata nawe we mundurume uyu. Tagaga. Kai umenyire andu guku. Ni mutumia niki muronania murahana tari kurwa murarwa. Asa ni riri. Mutumia ucio avithuka avana takwa kwina undu ramuthumbura. Nengaragia kwaria nake. Ukuthia watuikire kansula ri gwaku ni ukansulite. Ena yaku ni irumi maithe. Kai urathi na kubaka si tunaende na huku. Hai. Makothe. Niki kioru. Kai gwathia ate mutumia mwera na te uma ngukue. Oi. Uma ngukue. Niki kia kate. Niki. Endo tuikero oi. What is niki kai mwariria kina mutumia. Naomi, my love. Saitani uri kuri uji watumire tutigane nawe. Yani nagufitiganagiria. Ngiciria maisha makwa ni magucenjia. Mama ni marema muthungu augaga, I jumped into the fire. Naomi, my love. Yani Naomi nduri wariganirwa ni ure nawe ekire. Yani Naomi nduri wandekera. I'm sorry Naomi. Ngakuruta kuringi Naomi. Warekire kumva na vazi twarie niki Naomi, please. Sasa nitatoa namba yako wapi tena? Makothe.
Naomi surely. Nikukosea Naomi. Naomi. Makothe. Naomi no. Nilikosea Naomi. Nilikosea Naomi. By the way, she has every reason to be annoyed. Naomi no. Oh, Na niki ureitĩria mai. Si na njimwagia ni riri. Ni Naomi riri. Ni uyu sister uri oraugaga enderwe sukuma guku. Kandi ndaneirwo ri ona ndiramenya kana ya na kimundu giki nikirutaga wira kundu tigagerie tu kumuhurira nawe ni akundambura ya kumenya nini Andiragwita nduraigu. Sijui unajua by the way andiki kuza magendo pekera yenu tuko kuna jana. Nanya Hello. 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 Ni Naomi. Ate Naomi. Ewe waugaga atia tondu ni wa neire kandi ya thimu na ni urenda twarie wendaga kumaanisha atia ewe ndenda gukwira atiriri uriganirwo ni nie toguo wariganirwo ni nyondo cia nyukwa na ndukanae gukahurira tondu ni wamenya namba umuthi ndukanae kayarenga thimu kai uyu mundu nake akoragwo ahana athi ndona ndaretera nginya ndimungume uria kwendaga kumuruma tigagerio ringi Ati Naomi ningi arenda ati ni riri Naomi uravura thimu riu atindi akinthenia nundu wa sukuma arenda ku ndiramwira sukuma tije ndona urithe uthukite ni ngumwira ino thank you enda tu nwendaga atia nitakuja tu enda enda oikara ni kuhora sawa uri ihoete timamira gukuthia ati sawa no kiharakishe ndugaikare haya ukanyiria kau ni yakuruga sawa. Hello. Hello. Oh, ngwenda gukwira atiriri unjigue na uthikiririe ndenda gukwira ironda iria we anjikirire ndikwenda cicoke na ndikwenda ukanjariria ringi Naomi. Atiriri please. Ndugaikarĩrie ndakuthie. Naomi. Ona nyeki ino uria reka. Sawa. Ni Roma. Hello. no thikiririe wega we wi mundurume hatari na ndingiciria uhoro waku na ndingirota koguo wicirie na wicirie muno Sasa rura wana warumana please lakini no wega no wavura please. Riu no vuraga niguo nume. Why are you calling just to insult me? please forget about me no riga na ndukanae gukahura thimu ino ringi tafadhali yes Already angoro. Hey. Hello. Hello. Nini ngukuhurira riu no wahurira urenda kunjira atia
By the way, na taru turariugua kini marungo turirite. Seriously speaking. Ate ugaturia maru. Ukanduriria maru riu. Riu haria uri uturitie maru. Akina Omi, please. Sindio. Nigetha uthaithe. Ndirenda gukwira atiriri ona ugaturia ona makenda gucunuka. And by the way, ona ndubataire kunduriria maru tondu Ngai no yo bataire guturirio maru. Akini ni nabata tuonane. Riu ndirenda gukwira atiriri ng'ano icio urahe ri, ndeto icio uranjira ri, ndirenda umenye atiriri ona tungigacemania ku ona ndukanae ugatue kana ni unjui kana uri wanyona kana nduri wanyona na reke ngikwire ona tungigacemania kuona kana ni matu-ini ndukanae gukanjariria na thimu ndukanae gukahura tondu ni wakena muno ni kumenya namba ya thimu ndukanae gukahurira thimu ni waigua. You are a caro by the way. You don't have to get annoyed. You are a cara kwani guturia marakara miaka 20. Naomi. Akitiga kwivita Naomi, please. No thikiririe wega. Naomi, please. Nino mende tuonane Naomi, please. Ate? Hello? Ate tucemanie ko? Nini, si tuonane karatina tu ukimia travel wanaote. Isn't Reke ngikwire. Thikiririe na uthikiririe wega. Nyita ndu kuondu. Ndiragwitigira gucemania ni tugucemania. Hivi negenere yake Naomi. No nawe ni ukandambura. Ndikwenda unjokie ironda icio wanjikirire na ndikwenda maundu makonainie nawe. Forget about me. No riganirwo ni piu. No waigua? Akiwacha hiyo maazira Naomi. Yes, Naomi. Naomi, please. Makothe. Nani mnaongea naye? Huyu ni nani unaita na umenil down? Si mambo na kunil down ni stamoka. Ngoja, ona nitampigia ngoja. Makothe. Leta hiyo simu. Haya, guys. Makothe, bring hiyo, leta hiyo simu. Guys. Makothe. Guys. Mwathani wa mogoga, Makothe. Who is Naomi? Dako ita land handed. Dako dia tere Makothe. Naomi no. Ndakuria Naomi no utangireka nginyo na menye no. Ukoraga nginya thimu ya pesa nyingi ugo Makothe ni ndo mutumia. Nani huyo? Listen Makothe. Listen. Ati ni Naomi wa matharu. Riu ni matharu kwiraga mucemani na mukaratina. Ti matharu mukwira na mucemani na mukaratina. Utwarie thoko listen. Guy. Listen. Goku gutura. Whether they love me or matiko nyenda kana megwika ate ni goku please oko na umire odie. Na umire wiki ate odie. Tukigwa cikara cwa. Reka ngwire Makothe. Ogwo na ciria wina demand na nguo yakwe hana ogwo. Ata yangu demand iko hivi. Kumpirikio. Wagarukire kugaruka. Naomi. Listen. I'm monitoring you. Ndirako monitor. Na ndira kwira atiriri, ucio Naomi kumunyita na mama riaga ngima. Ucio ngumumondora guo, tagwa kumondora. Ndarenda gugikwira atiriri, you are either mine or mine. What? Makothe. Ukoraga thimu nigetha ndikakinyire contact iyo. Koraga thimu asiringi 70. 70. Etato. Ndio namba ya muiretu kama mutumia whatever. No ndenda ugikwira atiriri. Kishoka nona mtoto ucio ri. Ukori ndi mugoroki kai.
Macio nĩ meciria marĩkũ maranjũkĩrĩra? Kaĩ ma nĩ mau. Hapana. Kana nĩ mũthiĩ mũgekĩre ũhiki ndege igũrũ kagũre ndĩ hau, kana nĩ mwĩkĩrĩre meri igũrũ ndikanagũre ndĩ hau. Nonsense. Hiya. Oh my. Wahe rĩu wĩra wa kũruta. Ndirarĩ na wĩra wa kũruta. Ngai ndũnyendete. Ngai anyonagĩrĩria maũndũ makwa ũguo. Ahingũragĩra ũguo. Listen. Nyamu yo ona ingĩmĩenda ndagĩka icio. Ĩyo conversation ngũheo yothe. Na menye no. Na kũrĩa aumĩte. Wega kaũndũ hatari. What? Umejipanga. Nawe ndio unaweka. Kile wakirieti thĩinĩ wakwa makothe. You reap it. Siende ukabla. Ndakwira you reap. Enda. You will reap. Kwenda. Na tiramaka. Kuenda. Hiyo ndio tu. Ndikego. Na ukirire othie. Na no uthire ndenda. Kana ucoke ndenda. Makothe it's about me. Kai. Oraga thimu. Niona nino ngũria atĩrĩrĩ apa ngoja hapo ngoja. Ũnjĩra atĩrĩrĩ makothe. Ũguo nĩguo ũnjĩtigĩrĩte. Ndio unaniogopa. Listen, ndenda kwĩra atĩrĩrĩ makothe. Wacha. Wacha ndakwĩra atĩrĩrĩ. Wenda. No ndamenya ati ũnjĩtigĩte ati wate ciringi 30,000 thimũ ya 30,000 nĩ ũndũ wa Kagure. Kumbe what? Kai kweli Gĩkũyũ nĩ augire ati wakorwo nĩ arũme ũrĩa ũkehithe makoragwo marĩ maitha. Makoragwo marĩ maitha ati no kwĩhithĩre nginya na kahiũgũ na ndũngĩmenya ati enako. Nĩ wĩra wahe wa kũruta. Na ndakwe from now henceforth tutapatana. Nĩ wĩra wahe. Kũu no nginya ngathiĩ tũcemanie ndĩmwĩra maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yakwa ndĩmũrume haha kwa haha tũkĩonanaga rĩmwe kwa rĩmwe na nĩgetha etĩkie nĩ ndacenjirie na amenye ndĩũ na amenye ti Naomi ũrĩa oĩ no nginya tũkonana. Sasa. Yeah, long time. Last week. Last week. Tulikaneta last week. In fact, hiyo tu problem Ukora family. Never family tigana na family. Ndio kwa family matigana. Wewe wana aje? Now. I trust you. I don't dread out it. Wakati kwega ndagikone. Wakati kwega ndagikone. Listen. Okay. Ano kauga akune gakiri okegai no tafadhali thikagiriria. Nĩ thikĩrĩrĩtie no nice no nginya mbũria kĩũria barĩa ndererewa. Kũrĩ kĩngĩ ũrenda kũũria? Kwathi atĩa? Haya, thikĩrĩria. Makothe rĩ ena gathĩna. Harĩ mũirĩtu. Either Makothe ena mũndũ ena mũbango wa kando, I don't know. Hena mũirĩtu areta Naomi every now and then. Nginya ũtukũ arangirimuka Kagure. Naomi handu ha Makothe arote na Kagure. Araruta mũirĩtu uretwo Naomi. Ndika nĩ mũirĩtu kana mũtuga whoever. Naomi wako. Hau rĩu nĩho arokĩra. Ũngĩkinyithia Makothe wiki temwe nĩ gũkorwo wanyita Naomi. Can you imagine? Hai, Makothe ũrĩa mbice kana wĩngĩ. Makothe
Sikiza. Wangu wa kando. Sikiza. Makothe. Aiwa. Makothe is a good man. Abo I thikĩrĩria. doubt. Anonga wala rotana na umitigana na Makothe. Ai, ina irimu. Kathikĩrĩria rĩu nĩ ndĩrakũhe Kakore siria. Anginya kora kwena na umimwena ngiraji nake. Utina umtuna giraji nake. Na thikĩrĩria si mimi nakupatia kazi. Si mimi nimekuapproach. Makothe na Kathikĩrĩria. Nĩ ũra imagine ira ndiramenya nĩrĩ. Ndirakoria ndaiguire Makothe akĩaria na thimũ ndĩrathi. Ndirakoria Makothe aturĩtie maru ũguo. Agĩprindi na mũirĩtu ũcio. Rĩu ora mũndũ mũrũme eragĩria kũrĩ mũndũ nginya atĩ gũtigatuĩke ũndũ agũtuĩka atĩ Naomi nĩaga kũmũigua. Umesikia? Akimwĩra please Naomi thikĩrĩria tu. Please Naomi ona ndurĩtie maru ngakĩa. Araria. Thimore. Ndakwĩra thimũ-inĩ. Akaturia maru thimore. Ndakwĩra araturĩtie maru ũguo araragia na thimũ ũguo aturĩtie maru. Takwara propose. Yes, I don't know. Kai. Then, ndĩroire thimũ ũguo rĩ. Oya thimũ ũguo atĩ nyone nũ rĩ. Nĩ ra imagine Makothe aroire thimũ yothe. Arahũrithia ethire ndikaona ndikamenya ũcio nũ. Meaning ũcio ti mũndũ tu. Ũcio ti mũndũ tu. Ũcio no nginya kora nĩ wangu wa kando. Ndakwĩra ũcio no nginya ko nĩ mũndũ ũkinyĩte Makothe haha. Umesikia? Angĩkorwo no igane orage thimũ ya ciringi 20,000. Nĩ tũkũmũcaria. Ndigakinyĩrwo. Nĩ tũkũmũcaria. Ndenda rĩ kũmũcarie. Tafadhali. No nginya tũmũcarie. Wamũcaria we wamuona rĩ, wamũmenya rĩ. Kazi yako imeishia wapi? Step hiyo ingine niwachie. Sawa. Weruta wĩra. Nĩguo Makothe pio. Ũmũcarie. Tumenye no confirm ucio ni we na uguo. Unasikia? Ukonfirm tu o uguo rĩ. Tatu. Sawa. We muthenya rĩ nĩngũtũmĩra ngiri 20. Wone pesa cia gũtiũra gĩthiũka ũguo. Nĩ sawa. Nĩngũkũrĩha. Sawa. Please. Nĩ tũkũmũnyita. Don't worry. Thank you. All right, eh? Ngũkorwo njetereire thimũ yaku. Nĩngũkũhũrĩra. Haya. Pamoja. Naomi, pole kwa safari na nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa gũka. Pole kwa safari kitu gani? Tirorora njĩra. Ina mĩhango mĩingĩ mũno na njetereire. Ukawa uko rakarĩte atĩa shwari? Ni asili ya nini umekuja nayo mapema hivi? Ndigatiga kurakara nĩ maũndũ marĩa wanjĩkire. Na ndũkende ndiganĩrwo. Njĩrorora njĩra tũrĩkanie thiĩ kũrĩa thiĩte.
Uraria ndu ndutikire uraria. Sitaki chochote. Utire kindu ndirenda. Please ndigukite kuria for your information. Ndwitie sonda basi. Ona soda ndikunywa sitaki. Ndakwira ndirenda kindu. Nothing. I'm okay the way I am. Now me riu ni ndui please. You know it's good you have come lakini reason ya gwetete ni goke twarie please. Turaririria ndui Makothe. Ni ndui turaririria. Ni nawe muturire witu ni wathirire. In my life ni wakuire. You are dead as we are talking now. Hugo gutiri ndurajira. Naomi, tukone agwetete tuke ate tunegena karando. You know I apologize. I'm very sorry. Nikwa nagwikiria ati ucio munene ugo serious riuta. Ate? Guy, yani nduraririkana maundu maria watumire ngerere. Makothe, ndukende gutuma jihoria na nyumebie. Njira uria uranjira. Naomi, nie no ngwendete. Naomi, I still love you. Nie no ngwendete Naomi. Despite wendo ni ucio waku ndiga thibitari. Ndari hakuhe nginya gukua. Undigite thibitari na ciari nio manjugurukagira. Ucio ni wendo wa thaa cigana? Wendo. Shemoniu. Naomi, please. Liu tutingenege no go forever. You see, kwi vandu vakinyaga mundu ana marakara marari mwiri makathira. Please. So you just agree and Naomi, by the way, let me tell you something. Naomi, ni muthioro kumia kyo tutiganete yonthe and I can assure you yes, why is it paining you? Why is it so bitter to you, my dear? Ngwire haria ndakinyire ndathire ngiambiriria muturire ungi mweru. So utiri undu mweru uranjira. With you I'm done. Please, I am done with you. Koguo ndeto nyingi ndikwenda na unjitikirie thie kuria thiete. Ndikwenda kuririkana maundu maria. Ni Naomi, I'm very sorry. You know I niramenya ni nakuvitiri. I agree. I know. Urete Makothe webaria. Makothe. Uria ni Makothe. Tokera wone. Kai. Nomone. Ni Makothe kiareka ku. Mutumia uria nganekenerera ni Kagure Naomi. Turaina Kagure Monday. Akimbira Makothe na mutumia wengi for the last 2 weeks. Akoretwo akiaria nake nyomba. Akirota nake nginya tukorara mukakamberia gwitana Naomi. Na neke uria. Nani? Uria no mwene no mwana. Nginya kore neke. Ambirire nginya guturia maru na thimu. Araria na thimu agituragia maru. Ati akiaria na Naomi. Makothe imagine. Rimwe acio. Ni uramenya uria uria wakora ndi mubiti. Ni uria wae mutumia wake wa mbere. Na Kagure arambirire. Ararota nake nginya tuko araramuka kurota nake. Ati imagine eyo na tera left triangle. Eyo ni trapezium. Left trapezium. Wacha nikwambie Vero, Guy. Unajua for the last 2 weeks, Makothe ndamuhurira thimu, ndoyaga thimu ciakwa. Kino kia gitumi. Fikiriria. Ndamu atucemanie, hataki kuniona. Kumbe ako na mtu mwingine. Haiwezekani. It's not about ati sielewi. By the way, shaitani. Unajua saa ingine by the way, mimi ile mambo nimepitia maishani yangu Naomi, I can assure you. Ile mambo nimepitia in my life. What I have passed through in my life. Akina Naomi uko na ndu niona by the way ngeragia kusaria contact ciaku sikupati. Ninajaribu kupigia hata your brothers awachukui simu zangu. Everybody by the way nimekutafuta sana. Wananuria tutokite Nyeri tu hata by coincidence tukapatana. Naomi, please, wacha Makothe. Tiga kurira. Makothe. Ni ndakwendete. Na ngoro yakwa yothe. Ngikunengera ngoro yakwa ukimirikania thi. Na reke ngwire. Indu ahikanirie. Ukiambiriria muturire ungi mweru. Ugicaria mutumia ugukuhe mwana. Riu wina ciana, wina mutumia. Be satisfied. Arebi hebu ni ndo Riu ni ndari gwatiriri. Arenda macokanira na mutumia wa mbere na maina uhinge nyomba nawe no biroko. No akorwe na ngoma. Nawe ni akobira ku mutumia wa mbere aina winge nyomba riu nawe. Sio Makothe mwenye najua. Kagure ni rakwira akanete uguo. Ambirire ni amba wira ni mucariria Naomi ucio.
Ni ndina muturire ungi, muturire mweru. And after all, you know now there's something you need to understand. You see, ni tenendia menyaga ati ni neciragia ciana nä cio gä keno mbaithu gå tiä å ndå må thå ta å korwo na ciana na ndå rä na gä keno ona kaba gå tå ra må ndå atarä mwana nake akorwo na gä keno. I didn't know that. I've just known that. Naomi, please. Rä u nä ndå rarä rä ra, please. Naomi. Ndugetekere gutunywa makothe. Habari zenu? Karibuni sana Step to Resort. Nauzia nini? Endo niletee waini. Waini gani? Endo niletee waini. Sasa Unajua. Eh? Wanachoma? Ya mbuzi. Mbuzi ni sawa. Kwata. Asante. Naomi. Hai. Kaya turingeire kiama, ngĩconceive. Nĩ stress ciaku, ngĩthiĩ thibitarĩ. Mwana kiuma. Ucoke ũtinde ũkĩnjĩra haha ngai. I'm sorry. Reke ngwĩre ũndũ itangĩka nĩ gũcokanwo nawe. Nĩ ndĩrakũiguĩra tha kiasi, but I don't think no korirwo ndĩ mũgũrũki ngĩcoka ona ndiũ nĩ kĩndoka gwĩka. Ona ndiũ nĩ kĩndoka gwĩka gũkũ. Ona ngana ndiguaga wega kĩongo. Nĩ ndũĩ ndagĩra. It's not about it. You know Naomi, we loved each other. You know we loved each other. Ni shetani tu alikuja katikati yetu. Nirakwira ndĩreciiragia atĩ no nĩ na kagũre. Ndĩreciiragia no nĩ na kagũre na hapo sikuwa na shida. No akimutumia wa mbere. No imagine. Siwezi mpea space. No ulikuwa naigua mundu unacokera mutumia wa mbere na ana mutumia wengi nyumba. Amemuroga. Na rĩu nawe wĩ hapa. Na sitakubali. Wewe Diana. Reke ngwĩre hawanijui. Sasa hata kagũre ataenda. Huyo Naomi hata namuona si kitu hapo. Ni mimi nabaki. Makothe ni wangu. Ona kagũre. Ndirame space. Yes. Ndakwĩra ũguo. Hawa ni weka utajui wega. Ni ngwĩce Diana. Makothe. Labda amerogwa huyo. Naomi, please. Aki Naomi, you know, let me tell you. Aki Naomi, tushokanwe please. Mimi hata kama uliolewa, mimi it doesn't matter whether uliolewa ama hukuolewa. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, believe me not, Makothe atari mĩini wangu. Nĩrakwĩra kagũre akanĩte mwaki arambĩra. Naomi, rekia ona akane wa buru. Kagũre ataenda. Kile ya space Diana. Ndakwĩra ũguo. Ndũgetĩkĩre gũtunywo Makothe. Ngeithia. Ndũgetĩkĩre. Wachira wega. Umenipea story nzuri. Ndĩreciiragia Makothe ahana ũguo. Kwani ni wazimu yeye? Watatu. Wa mbere, wa kairi nawe. Ndũgetĩkĩre. Naomi, you should understand what I am going through. Aki muturire wakwa is a total hell. It's a total mess. Aki, my life is a mess. Aki, Naomi, I wish no werewe maundu maria ngererete monthe. Aki, my life is terrible. Niĩ nĩ navikanirie sikatai. But ni by the way nthomete kithomo ndanathoma na no mende mundu ingi ndageke mistake. Aki, I'm very sorry gugutiganiria nginya thibitari nginya mwana. Pole Naomi, please. Leave Naomi, please. Understand me. You love me from nothing. Tuendanete tutari kindu. Tukienda anyway ni shaitani. Let's agree to forgive each other. Aki, you forgive me, my dear. Aki, nini navikani? It's hell. It's hell. Ucokano ukuohera somehow, but I'm done. Atiri Naomi, you can't leave. Wacha kidogo. Kara dhingwire. Rudisha hapo. It is like this, Naomi. Naomi, let me tell you. Onakora tigucokanwa. Ni wega werewe maundu maria niravitukira. You get my point? Understand what I'm going through. Ni niravitukira maundu maritu. Miaka yo, I don't know, 10 years or 15 years or 20 years, it's hell. Naomi, miaka yo twekarire nawe sijui 10. Iyo yari ya kwangai. Do Naomi, please. No twage mimbite tucokanwa. But tamurata wakwa wa tene. Please. Nwego ukire. I need your prayers also. Ukamvoera. Okay? Yeah. Let's nini mendaga tuwerewe nikire ni athire. I understand na nini I'm very sorry. Ndahikire wapi umenye uguo no nyite wega. Mimi niliolewa
na nikaendelea na maisha. So I'm confused. Totally confused. Yes. I don't know. No, I don't know where to start. Don't worry. Naomi, at least no ambelewa. Ni undu cio niguo anabata muno tungwire. Whether no etekera kundekera kana ndora ndekera. No na gwetekera guka is very important. Na tiga ni kura uga wita haraka ni ningenda tukakae. But Naomi, tiga ngwire, thank you for coming. Na marakara tu, I believe tukicemania next time mambo itakuwa mazuri. Sawa, si ndio my dear? Ndakuigua. Ndaguthikiriria. Yeah. Ndaigua maundu maria uhitukire. So sorry. Tiga ngeciria uhoro ucio. Tacemania next time ni ngakwira. Sawa, thank you. Thank you. Tiko wakwa ni. Ona nĩ acio mathiĩte. Tiga nĩ magũre mbica. Magũre mbica. Magũre mbica. Na tukareke makuone. Alafu wena namba yake. Unajua mimi nikimpigia simu yangu ndakuoya. Mwanyita ndakuelekekere. Tageria kumfollow leo wewe kama uwa. Nimbi kiosa. Hello. Hello. Niko mbali nitakuongelesha. Imagine. Uliaruga. Ati yako hurira thaa ingi hayuko karibu na nitagoma. Na sini namuona hapa ni ng'ombe ya biu. Kai. Imagine paka na muhaga. Oi Diana. Kwani makothe. Diana, kile mio space back. Muka mbere. Ala sokerera muka mbere naye na Kagure nawe. Wacha. Tunekele kadira ira maitho. Yani makothe kinyeta kugua wa noguo. Maitho For sure. ndagatekire gukuye woguo. Diana. Dai sana. Kegwire nona ni mathii ni mathii na ni amukue ni mathii riu ni nie na ni nie nwanyita riu ni nie ugate ni nie Niwe Diana na Yes. ningwise. na utanijuta Nimbise. watajuta wote Wanavanga gwikondo no nginya wike. riu it's me na gutire mundu ungi either Naomi or Kagure. It's me. Niwe Diana. Yukinuke niragwiriterete aba. Ona? What a coincidence. Twacoka kumakora guku. Hey, Vero. Sasa. Ndeki wako ulile menye. Gwenda kumenya riri. Kumenya kana na wira wako no uraruta. Ate? Aisha, wina mageni. Karathina. Maheni. Okay. Then no, when wamenya Naomi. Ajira mani. What and let me tell you. Kuma kiroko ndimuhurire thimu ta 10 na ndari aroya ona emwe ararekeire
Anga nidukane with silent ya jikiride. Kani ni Kai wa mono ogu. When uramumenya. Ati kuhagana. Akamuhagi. What? Ngai tu jirani uriku. Sawa basi kintu na suspense. No we ni umumenyire. Okay. Itha rimwe. Ndungihiuha hiuhia. Abiuba. Sawa. Okay. We hiuha. Jesus. Kumbe Makothe bina mfango wa kando we. Nawe hunijui wanyonete utuku muthenya ni ukunyona ucio mwire tu harangu munyitira maya mari ya ngima atanipata hiyo ni round 1 round 2 ndauga ni solution phase atanipata ni ndingethindira guku ndungindanga nyumba ati ni undu wakire unani unajua Kagure. Thank you Makothe. Na tuli rwajoera ndimu. Tanipaka. Kumoro chini. Binadamu ngikorereko na ni mutumia wa mundu. Kinyona ndagiwa no nginya beci. Halo? Nyina Joyce? Ate? Nginya rukuma ruchine? Nako, urauga weko? Niko kinyora kinyako? Oh, ni ndakuona. Nyina Joyce. Ndakuria atiriri. Watindako kuma rucine. Ndatinda kanitha. Kanitha riko? Kanitha tindako nginya mugeterera mukahoya nginya muheo. Kuma na wira muingi muno wa kanitha. Wira wanako we niguo bucathite na ndero na maundu matiroka wega. Na nie kuma twa ndakuhige na ndiki ni ngukuiga mucii. Ni ndakwirire uke tuikare mucii tuthondeke mucii. No uri kuringana na uria nyonete ku iki cigire maundu ni macenjetie. Na nie reke ngwire nyina wa Joyce. Nie rira twokire ndakwirire nie ndiendaga stress. Na ndikwenda uthumbure. Wako ni urenda guthie unjire uthie na nie ndukandigire mathina. Nie ndukujuragithia na ndukundinithia na atirire nyina Joyce. Kaindiraria na ihiga. No ndiraria nake. Pole Makothe, pole sana Makothe. Makothe nake no. Atire by the way itho Joyce ni ukurite. Ugutigite waruga. Ona gacati ndunagura nginya. Ni bota, ukoragwo igite bota guku nigetha ihore. Niki itha wa Joyce manyu makanitha ona. Kanitha wanako ni mwaheo riu. Ni wetereire nginya waheo. Makanitha na ni we tiga kundakaria. We maundu maku ni ndiramenya matiroka wega. Na ni ndenda kwira tutikuona na thie mucii uinuke mucii ni nguka. Na ni na ndikaume mucii ucio.
Kwenye wimbo wendo. Na madui makothe wendo. Rĩu nĩ mũndũ mũkora-inĩ na andũ ngĩnyirĩra nĩ. Ũrĩ wanyirĩra rwĩmbo rwa wendo? Onake induri. Kana ndwedi. Si use salamu. Makothe kengwire. Riu ni ndu Kwanza watinda ku. Ni ndu tinda ukinene ya thaa cionthe. Watinda ku. Natinda kanitha, nilikuwa kanisani. Yani matinda kanitha muthenya wothe. Kumwira ni muragura na laumi kana hawange wiki. Ole ringiria kanua ate. Ole mitegi. Dukusia muisire mirongo. Na ndiona tekinyeti ona 38. Wondio 39. Tigana na kivunjio, please. Ona hena possibility ni thiku ya 40. Wanyonete utuku. Nyuma kanitha. You give me my peace of mind, my friend. Your peace of mind. Na uko kinaga ndeto cia wendo. Ule wanyinira. Uwe kagure na kupenda kamanya machoma. Kuri mundu angigora tonyetwa ni rori kuriwa gikunya rwimbo rwago. You know, acha nitigane nawe. Ukorago ujagite gutiri undu mwega akorago na. Gutiri ndeto icio, please, Mr. Kikelele. Mimi ndio ukite kunegena. I don't want your noise. Ni noise. Exciting no. Muraiko uyu. Twagithiko anga itugithiko ngoma. Hello. Veronica. Ngitini. Kenjuke nguhingurire. Takwira atiriri. Unijui. Uniju? Unijui. Tigana nani we? Niko tigana nawe. No ndenda kwira atiriri. Kwanza ndatinda gikuhuria thimu kwaga kuoya thimu yakwa kwanza niki? Mimi sikunjasikia simu zilikuwa silent kanisa. Ndio ona ngero ni silent ndo no missed calls. Akimutume wewe negene. Ndothi kuria wathi ni kwara twangitire. Ndenda kwira atiriri. Wacha hivyo. Na kuangalia hivi. Ngwira gawe nginyagia ngoma ke gwara thi wake. Owe kiroro ndi broko. Ndio ngiagikwire tone. Uturagia mwangi. Enda kule umeenda. No reke ngwire. Nitie kujarageria kana uko hau. Tio wakirathi ki. Adie ndarehetwo gwaku ni ndu. Ndu yandumite gwaku. But let me tell you. Nikikwira gatiriri. Dio kanugore ora wengeti. Ngenjerwo mbwe guku. Ndothi dio kanugore le ora gutagiti. Ndirathie. Ngenjerwo mbwe guku. No kagira nginya mbwe guku. Ngo cienje. Kisidani.
Ucio nĩ mũtumia wa mbere. Rĩu Na mĩaka tũngiuga yothe ndĩnayo. We, ucio nĩ mũtumia wa mbere na rĩu tiga ngwĩre. Karatina. ti Karatina. Nauma va ĩrĩa twacemanirie nawe. Ngĩrĩu wamba kĩbaro ai. Na menyire rĩu tiga nyambe. Ũmenye ũrĩa ũkũruta wĩra. Twacemania na mũrata wĩngĩ wakwa. Twacemanirie nake Karatina. Twauga tiga twambe tũthiĩ tũkanyue gacai bandũ. Guess what? Coincidentally, Makothe na Naomi marae kũu Karatina. Rĩu kwa rwĩmbo rũrĩa rũinagwo atĩrĩrĩ, atĩ no ndĩmũmerie takabucoci agatutumũkĩre nda agatumo tumũkĩre nda anania no nĩmũmeririe mana ũrĩa arambĩra gaboro pupu na ndĩmũburaci agatuĩke bataraitha. Makothe ũrĩa arambĩra gaboro ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio nĩ wogiĩte Makothe. Kiki gĩtamba kũmũgũra kĩraigua nene na kiki gĩtamba nĩkĩonire rĩrĩ na mũtumia ũcio kana kũmũgũra kĩraigua nene nĩ Makothe. Tanongera kwanza ndakiruta kwanza ngari-inĩ koguo nĩ gĩake. Nĩwambĩtĩkia? Mauma nake Nĩwambĩtĩkia? Nĩwetĩkia nĩrakũba ndeto cia ma? Tena cokia njĩra atĩ uma kanitha. Tie kanitha teo, te kanitha wana wangu arai Karatina. Na nĩkuo nĩrari. Tiga nyambe ngwĩrĩrĩ. Mbisa nĩ mahũrire. Nĩ mahũrire na evidence. Mwana. Kai ene. Makihagi. Nĩrakwĩra wana nĩ makwendaga kũmumunyana. Icio we wamonire icio wabata kũgũrũka. Kai. Nona. Good. Teneno. Makihagi. Nĩguo. Ĩka atĩrĩrĩ, bũandĩra cio. Ngũkũbũandĩra. Wethi. Ndĩragũtũmĩra 20 ingĩ o rĩu. Sawa. Ona ndũgũkinya harĩa itakinyĩte. Reke ngadiru nake. Sawa, deal nake kabisa. Sawa. The monster. Hivi, deal nake nĩ ngwisi kabisa. Thanks so much. Angani kuile na tinda kanitha kule na kuile ate. Wewe nĩ wona mũmutia. Mugorona. Sichukua simu. Acha kidogo taraka. Ninakwira nini na I was in the church. Na wenda kumenya ndorio. Makothe unduaga ng'ondu. Na wewe niwe ng'ondu mara ngapi? Na kurumana no kurumana kana. Ng'ondu ya ukena ko. Where's the ngoti na kukutia hapa ama ni sheep? Unduaga kilimo niki undua ndiye ni kilimo kia ndoi. Sipiga mchungaji uulize. Wow, the way you are convinced.
Umefika? Ini, hata hizi niko mzima. Kai, katika yangu deki. Na kwa mama Yesu nitie. Yes. Kama kujaza. Tui subia. Kai. Wani tawako nitakata. Atumasi mwenye kwa barabara. Kwa hivyo wote wanajaza. Kai. Lakini wacha nikuambie. Kila kumaka. Kingituko matukolile. Si nikutukuta walitukuta. Wale wako na ni nale wako. Si ndio? Acha. Kaya mzee wako anataka kusema nini? Yes. Ate amejaza. Aya nitakuwa. Ah. Makothe. Yes. Nini uratua mwana? Ndio ni audio mwana na ndwe. Angatarute mutungatiri ukombora yakana ile pesa ya Sunday imekuwa kwa bank. Sasa ni nini ndio ni audio mwana na ndwe? Ah. Na ndigithia we. Rehe thimu yo. Rehe thimu yo. Ngino mundu akuzagoria arenda kuigua mimi ni I know. Igera thimu yo kondo amenye akotigwo. Anga mama eyuretie muno. No liko gavora kuiure. Kwani ni wewe? Wewe kuna ndio tena igwa thimu yo yothe gukwagia hau. Kwangu aragia ndeto ciaku. Wosana talking about that thing. Simoragia murume nake arabihave atia. Skiza. Tamwira atiriri. Mi ukora ria benya. Atende roera acokia mukaro. Roero guikara hau rwatemeirwo ni roho rurathiira. Ni ndeto icio ndio raria misi jui. Riu nake na wenda kunaga na ukire misi. Keke ne kiago. Doi. Nini ya nani? Nwanga mundu ne akuita ngari rene misi jui ni ya nani? Yeke ndo neke aruta ngari ni yaku. Nduke kurutangalia zile tu naweza beba hata customer kwani ni nini? Customer indeed. Makothe we. Jaku muleka udakwa kumulika. Kaa hapo. Hapana. Rudi hapa Makothe. Nakoti wapi? Jaku atini Makothe reka ngwire. Please. Wotiro ngitoe. Umeelewa? Na ndakoria atende ko beani tere fya ndokeigwa sikana saa. Haka dawa ya nyenje. Itadra nukata no. Ndita kwira tere Makothe please. Mwere atiriri. Ati goko ni gwakwa. Alienda. Kule athina kile kia mtu alitano keke athire. Na mimi niko hapa. Yatiri keke. Wagosoka please ne gwori ya mundu. Iyo itakuuma. Na ndita mwere atiriri. Ne kwejo. Ndakwa ne kwejo. Gwejo haha. Ndokiwati. Makothe yakwa gotwara na gotwara. Ati asoke kwao. Mwere gotiro ndo itegwika. Demo muthenge barabara yako. Na tiga toguo. Uredia andauga. Ruverori ndagwita haha ni tondu wa riri no rika story ria itu na Makothe ria twaragia haria nikio ndagwita nigetha undeithie tondu ruweri ewe nduri murata wakwa na riu ri we murata wakwa ndenda undeithie uria ndenda kuingira kwa Makothe ndani kabisa na riu ri uria kuingira no tweheririe Kagure. Urauga kumuheria atia? Ni kumuheria kwani welewi? Kumuita Aisha athire. Kumuita Kagure? Eni. Kwenda nise Kagure ni murata wakwa.
I know, na nikio ngwethete tondu we wi murata koguo no thie ngethe stranger na kuu. Wi murata wa Kagure na wi murata wakwa. Niguo urenda ngaita Kagure na ni murata wakwa. Ndakwira atiriri, haha ni mbeca. Mbeca. We, eni. Nirona ngire mwai, ana ukora mundu arisa kwa ni arata yake kai nirona ngire mwa Diana. Murata Kagure ni murata. Ndungire muo. Ndakuhe mbeca cash. Magana macio. Magana matano. Ta wicirie. Yes. Shilingi magana matano. Ti matano, magana ngiri. Veroniki. Ngiri magana matano. Magana matano. We umbe 500,000. Ndakwira atiriri, wicirie uria tugwika. No igua. Na nie thie njethe njuke na cash. Ndigakuhe ati gukwira ati rucio. Njuke na cash. Tutafute mahali tuketi. Ndina mbeca baribari. Deal? Ngiri magana matano ii? Matano. Nawe, ungikanyumbura wacha ikuwa top secret. Nginya ugakua. 500,000. Fikiria. Deal. Deal. Sawa. Sawa. Mambo inakukuta asubuhi. Na mama Joyce sijui naye ako sehemu gani? Huyu simu kuchukua inakuwa balaa. Nikuwa hata kimoto. Hi, Joyce, please, Naomi, do. Na nego takwa thimu yaku iravura. Mimi kuna irarira. By the way, Please, geria kuelewa. we, kai, anita wa Joyce urao. Tanikira vura. Kai, kumwira ati ari. Niki, si umwambie mbwa no mwambie uko mwire kanitha. Kai, niku. By the way, mwiri wa thiku. Kanitha. Mwire kanitha. Hello. Dawa Joyce. Weko. Njikire uguo mutungatiri ajeta. Riu thire kumurutira gwi kindu akwendaga. Ati? Kanitha? Ngware. Niki nyina Joyce nduku ici. Ungiuma ata na ndungijira. No nginya ingitengerire kanitha-ini. Wewe wambitie na maundu macio utanjira atiriri. Ka ATM geko. Kadi ya ATM? Ndi nayo. Niyo kwendaga? Ngari haha nĩ ĩrathumbũra mũno ĩthĩnĩtie mũno. Nũgamĩte rĩu maita ta matatũ ũguo. Ti njega. Ndĩrenda gũthiĩ hĩtũkĩre ga shopping center ke haha mbere. Sawa. Reke njuke nĩ njũkĩte ũrĩ ndigũikara.
Sawa sawa. Okay, nĩ wega, nĩ wega. No kanjĩra ũgĩthiĩ kũrĩa ũrathiĩ. Nĩ mathĩna ta maya ndingĩamona. Sawa, sawa. Okay. Kirareta. Dewi. Tiga haraka. Relax. Aiko ndaberia gucario riu ri. Ketia. Ai hapana ndurathi we. Tumia. Ndũketikie horo mutumia, wĩtĩkie horo wa atumia. No gũtwaragia na njora mũthenya ũngĩ. Andũ rĩrĩ. Please tiga kũthiĩ tũtarĩtie. Tingĩikara haha thĩ hũndĩ. Tiga twarangie. Kwaria ũndũ ũtangĩhotekeka. Ĩka atĩrĩ. Makothe ndakwendete no uguo urenda ri. Tiga mawasiwasi. No kuthie lakini give me 10 minutes. Mbandake kumitwarangie kidogo. Aigua ndamwira ni thiete riu ri. Niwe nakwa no mwira no thiete. Si utaenda tu. Ni ukuthie. Give me 10 more minutes. Andu mari uranjira Makothe matingihoteka. Ona ingĩenda kwenda. Kuri undu uria uwana rema thino ni uriku. Ndakwendete no rakini. Kai. Nendo. Nini? Nendo. Kari aithe wa Joyce. Ndioi. Jesus Christ. Eno ikio. Inama hivi. Ni amchua ndambise. Ni ambise ni kweli? Aya, inamirira. Si atapita tu inamirira ugo. Ya hituka. Ngoja nika. Kai. No arugama. What? No arugama. Kai. No kweli utonya na vau kai tewe kanira. No aumangarire mwathani. Aya, sawa. Kaya tumenya. Kai, akungoja. Kanyana. Tiga kwa. Kwana atĩa? Atĩthĩna. Yes. Njĩtagwo ithe wa Joyce. Na ngari ĩno ĩndeheire thĩna mũno. Okay. Ngwĩciria nĩ service itamĩhete. Okay. Na rĩu he nyamũ cia beti irekeretie hanini. Rĩu ngwendaga ũhe price sina price. Ũyũ no nake andũ mangĩhanana. Nĩ mafana. Nyina wa Joyce? Tike. Nyina wa Joyce? Muthe ũyũ ndũmũĩ ũyũ? Si Ũyũ ti nyina wa Joyce. Ebu. We nyina wa Joyce, ni we. Atĩrĩrĩ itho Joyce. We muthe. We muthe nĩ tukuona thĩna. Nĩ atoreka na mũndũ mũkawa ene. Atimie nĩ orekata nao barabara. Nĩkuo nĩ arĩ mũtume. Gũkũ nĩkuo rĩu mũkaga ngiri-inĩ gũkũ mũkaga. Kĩbũrũ ndagũka gũkũ nĩkuo nĩ mũtume. Tulikuwa tunaongea nĩtwaragia kĩrĩa. Tandora. Mũkũragia andũ. Tĩkwa kũrarĩ na ũndũ no kũtukwaragia tu nĩ ka meeting just us. Nyina wa Joyce. Gũkũ nĩkuo kanitha. Gũkũ nĩkuo kanitha-inĩ Muthe. Ũngĩmenya maũndũ marĩa ngereire he mũtumia ũyũ. Rĩrĩ nĩ kwa. Okay. Ndokire. Ni sawa. Nyina Joyce. Gũkũ nĩkuo kanitha. Gũkũ nĩkuo kanitha ũkire. Na nginya mũbuto. Ndĩrakuona wĩkĩrĩte mĩbuto. Uma. Na hinya. Atĩrĩrĩ. Itho Joyce please. Niona watu muthe. Ũngĩthaka na atumia ene we ũthiĩ kwa huko. Gũkũ nĩ kũrĩ gũkũ. Tandora. Tahe thimũ yaku. Tahe thimũ. Eko. Ũmĩonete handũ. Ici indo ciaku nĩ. Rĩu marayo ũyũ. Eko thimũ yaku ndamĩona handũ. Tanengera. Ndagĩka ĩno. Ndenda ngene thimũ ĩyo. Tũratuana. Twathoma. Ona nĩ mũnyaka. Twathoma nake. Ndĩraheo license ya mũcinga nĩ ũgũka. Na Ngai ndauga nyamũ ndikũmenya mũcinga ũcio tondũ nĩ ngũnina andũ. Yenda ũkũrĩra bara. Hingũra. Itho Joyce. Saini ĩno. Wekira muthe. Ebu hingũra nyamũ ĩno.
Tahingũra. We nĩ ũrĩa gwĩkaga we. Gũtamũra. Tahingũra nĩguo. Atĩrĩ. Mũthee kira. Nere mzee. We tatigana nani? We ũbataire njera. Atĩrĩrĩ no ici. Tikwana tukwena ndo tukwa. Ukira. Rarĩra nĩ thimũ ĩrarĩra. Ni yangu. True chorus, Hii ni nini? JT na Makothe. Nĩguo ndaririkana kweli kũrĩ mũthenya ũrĩa wanjĩraga ũhoro wa Makothe we. Nĩ ũraririkana? Rorana gũkũ, nĩ ũraririkana? Atĩrĩ mzee please. Fanya hivi. Ingia hapa mwende. Ingia. Ithonjo isitiga. Ingia hapa. We ingira. Na nĩngũkwĩra wega mũno niĩ. Ndikwenda gũthĩnia. Ingia hapa. Mũthee. Ndakwĩra ũũ. Nyina wa Joyce. Ũke mũciĩ. Ngaigua. Woe indo ciaku ciothe. Niĩ ndigũkwenda rĩngĩ. Ngaigua ndakwĩra. Woe indo ciaku ciothe nginya hena ka account kau nĩ ngũkũnengera. Mbeca icio ciothe irĩ hau na ndikwenda gũcioya. Ũyũ thiĩ na ndikwenda gũkuona rĩngĩ. Ndakũhe ndagĩka 10. Woe mbeca icio mũthimũkania na mũthee ũyũ. Ithe wa John ndũraririkana ithe wa John eko postmortem arerirwo nĩ mũkora mũragire. Nĩ ũndũ wa kũmũhe stress. Niĩ ndigũcienda. Ndigũcienda. Ndakũhe ndagĩka 10 only. Kwathoka Haki I'm very sorry. Haki I'm very sorry. Haki I'm sorry. Menya ithe wa Joyce ari kuuga undu ni auga. Na ugaga. Ikengwire. Ndikwenda kuikare haha tondu. Agituguka haha no atugage. Basi umuthie na maguru. Sote nawe ni gũkũreta thina uma tuthie na maguru. Lakini ikatiriri tuonane. Wacha tuonane after this wacha twende asakuua. Wacha twende kabisa huyu atakuua, si ndio? Sawa ni uguo. Sasa nini Diana? Nini baya Diana haki? Nini Diana? Mwambie hata mimi nimekuja. Wiki ndo mali naenda. Utirama kanisa tena toko nani? Yes. Diana ni nini? Wake ngwira Makothe. Nĩ thikũ cigana ũhũrĩte cenga gũkũ? Nĩ nakũhũra cenga siku gani? Yes, hiyo ni madharau ya hali ya juu. Niĩ ngũhũragĩra thimũ ndũngĩoya. Niko busy ni. Uko busy nini? Ate uko busy. Diana wacha nikwambie. Niko busy sana, niko na ka project nina ka project. Yes. Makothe. Ka project ni Naomi. Ndio nacio ndeto cia Naomi cia uma. Oi Makothe, onyonaga ndĩbara mũno. Sasa ndeto cia Naomi. Ĩrĩa ngucagia kũraihu mũno reke ngwĩre. Naomi nayo maneno imetoka wapi? Na ndagĩkwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ itoĩ waku na Naomi. Na ĩno ngari ndirauma. Ũikare ũkĩmenyaga ũguo. Diana tiga ngwĩre, by the way kũnthiĩte, nĩtũkuonana, tutaonana jioni. Nĩtũkuonana? Nathiĩ meeting. Ĩyo ũrathiĩ, tũrathiĩ nawe. Nĩtũngĩthiĩ nawe meeting ya Diana. Atia.
Urenda Naomi no muguthie nake? Ti mambo na Naomi anya njira menyoraria ndeto cia Naomi na gani. Atiriri, ndiraume no ngari na uikare ukimenyaga atiriri. Ndeciregia ati no nie na Kagure. Kumbe. Then why are you stressing me for nothing? Stress. Ni uhete cigana. How do you imagine? Wiki igiri utari wahuriro na thimu. It's okay. No agirwo ka understand ni mundu no kora wanyite. Ni undu wa wewe. Ikatirire Naomi. I mean, sorry. Aigua. Naomi. Aigua. Anyway, ikatirire Diana please. Riu ndie Naomi. Leave that. No wanthukia kiongo. Kiongo. Ni tondu ucio no guthukitie kiongo. Ikatirire Diana. Wacha tiga nguve 10,000 uthie then aki nitukuona na kibwa ukarira riu ni hana 10,000 ndagikwira atiriri mbeca ndi nacio nyingi kairia uheaga wiciragia thia kuria mandathi ni ngode mundu wibangite ndakwira. I think you are stressing me for nothing. When ora ni stress tu out na ndirauma kuria urathie turathie nawe na ni uikare ukimenyaga atiriri me am your wife mwanyita uguo ikare oyo uguo. Tena ninakwambia it is not possible. Makothe, it is possible. What are you talking about now? Yes, it is possible. Nduwe ndakwambia ni possible. Ndakwira atiriri Makothe, ndeciria no ni na Kagure. No gucoka kuigwa ati ndeto ingi na ku uguo ri, ndenda ukimenya atiriri umuthi umenya ni ndi your wife, official wife. Ati oikage ukimenya. Ati kid Diana. Ugu ni kumuturaga na Makothe. Ugu ni kumuturaga. Uturaga ondiagira kimungu kimungu. Ati murata wa mundu. Atokigua. Ndenda kwira atiriri ngukuraga au kill. Wewe ndo wako mbere. Makothe. Riu wina Diana. Wina Diana. Wina Naomi. Ndio hau. Nikani wengine mimi sijui. Uko na wangapi sijui. Nenda kwenda tena Makothe. Akasi akule. Goma eliminate one by one. One by one. Utanisugua tena. Umesikia? Nonsense. Wewe kwenda kabisa. What? Hamnijui. Ate ni gukua. Ndio tumakua huko tha iciwe. Ndujui. Nyambe hore. Sini hapa. Hello. Vero sasa. Uko wapi? Haya, fanya hivi. Leta tushemanie fegi. Kitu around 10 or 20 minutes. Tukutane hapo saa hii. Ndiru ile ito na wewe. Omothe no nginye here. Sawa. Okay, thank you. Hello. Hello. Kai Makothe, kai guthire atia ma. Ya? Kai mani gwetereire nginya ndanogera haha. Nyumire mucie tene. Kai Jesus, riu ri ikatiriri. Ui harakisha ma. Ukinyete ku? Okay, iko guo ukatuguka. Nuna gacira gaka wahituka marwa tauni ri. Nuna gacira gaka gakuingira handu heta cukuru itagwo Muruguru. Okay, hau. Okay, ni ho ndugamite. Uima please mana no harakishe maidia maduga ikare.
Mani tamenya ndingĩenda gũkorerwo reke ngwĩre. Mani nĩguo ndĩrakwĩra matikana nĩ bagi ingĩthire tene please. Ngai ũnjigire. Please makiharakisha my dear. Ngwetereire. Sawa, woi, thank you. Karibu. Okay. Teule, ngwĩra nĩ kuga na gwe? Maũndũ marĩ haha. Tara wa kandi kana nĩ ũgũtara kana? Ngarĩ kama siko sawa. Tika tuteke si sawa. Good. Ndio kore si sawa. Weka kwa bag. 500,000 kaiwa nawe ndio kabora hii. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ndiendaga itherũ wĩra-inĩ. Sawa. Sawa. Teule, ikia bagi. Ndĩrenda. Kagũre ndatiga ahĩte kũhĩa. Kagũre. Kagũre. Rĩu ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũmenye ũkũmũfix. Wanyita? Ũmũhenie, tũthiĩ kũrĩa stadium, tũcemanie stadium. Wewe, patana stadium. Nĩguo? Ũmenye ũkũmwĩra we, nĩ ũkũmenya ũrĩa ũgwĩka. Gĩtiguo? Ndĩka atĩrĩrĩ, tiga nĩ mũborera wa rĩu. Tiga nĩ mũborera wa rĩu ya boke. Kwanza tarĩu ahĩte kũhĩa nĩ agũkũiguanga. Wauga vĩte kũbia hii? Pia Usiana mũborere. Kagũre. Ina irimo. Hey. Ate Diana. Diana, my friend. Woye, Riu anaenda twike atiriri. Nienda twike atiriri. No ndwande tweyo. Ndotige tucemanie stadium. You know we are friends. Tiga tucemanie stadium. I give you a shoulder to cry on. At least to solve maundu. Teguo. Oi, pore sana ino airimu. Tucemanie stadium daino. Sawa. Okay, sawa. Wena ndũgakĩnyandie, ndũkanyendie. Ngĩtĩkĩra. Haya, thaa kenda rĩ, tucemanie. Kaindũra kabora 500,000. Wehorera, tucemanie thaa kenda. Nĩwanyita? Sawa. Thiĩ wĩharĩrie, na niĩ ndĩharĩrie stadium. Sawa, stadium. Good. Haya. Sawa. Wacha tu nitakuchukulia. Angalia vile kufuatizwa ne. Kima mama kirani yako. Mwamona? Aciari maroka rĩ, ta marore iwega. Wewe unaona? Aya. Eni. No cio ina brown. Ucio ina brown ndenda. Ucio ndenda kumurĩkĩria. Nake o wingi huyu? Ucio tigana nake. Ucio nĩ mũrata wakwa. Uyu wina brown, nĩkĩo ũyũ. Ucio ina brown nĩ ndĩrenda. Njakura makoragwo mahana mĩkora. Arume nĩ mĩkora tigana nao. Ona arĩ nyũmba nĩ mũkora tu watu. Ndaika ya kugarũrũka ũguo atuĩke kĩndũ ũtoĩ nĩ moja. So ndenda tũteithanie haha. Ndenda kũnyita Diana na moko maya. Na we nĩ ũkũhota kũndehera we. Nĩ mũrata wakwa nĩ ngũkonia na tũkũmwĩka. Good. Na we nĩ njũĩ ndangĩ suspect. Arawezi. Ũnengerewe haha ndirage nake arĩ haha. Unasikia? So tũgũgũteithania. Nigetha kiuge ta mangĩrĩkia kũrĩkia ũguo. Gũkorwo hatarĩ na Naomi
na hatari na Diana. Utigare we wenga. Ndakwira ngutigo ndinyiki ugupa peke yangu. Nibona no mutige kiatiriri ni ndenda handu thakame guitika ndenda mumurage kumumuraga ni mukumenyera mukudiru nake we atakamata ici huko mutito na ikare wiki ithatu ario ni nyamu no mutikamurage kana kwe ni ngaragu ona batina wira hapa batina wira no rewe to wira ucio ni ngiringe no wetu ni sawa igo wauga ndaga ndenda thakame handu ni mukumenyera mugwika muri oge ni muri andu oge ni mukumenya wira wanyu batina wira hapa tiga mau na ni maratona ri aca matingituona mangituona atia we no igo mutikamurage mo ona kaba ikare guku mwike maundu ario ni nyamu kana ikare guku ngaragu-ini sawa eni ona tiga mau uyu nurona uyu wina brown ucio wina brown niwe ndirenda uyo mungine musimuguze ucio ngiona no muthiturani uguo orire na guku Nao hari ndenda unjikire. Ndenda Diana haha. Ne muretava. Nigetha ngicoka. Ne muretera ke we tondu Diana. Nicho gutie ndo ngararagia. Good. Ona ndangi suspect. Ne murata wakwa. We mwana mwabango uri ukundehera weri. Iyo ingine uniachie. No weka uguo ri gutiri kindu itangi kunengera. Pesa niko nazo, ti kindu itari. I'll give you. Batiri muoneha. Ngirekeria na umi uguo. Diana nitakuhitukira. Ona ndirabatara any assistance ya kunina Diana. The only assistant ndirabatara Diana ni okay hau. Period. Hapo kwa hapo. Hapo kwa hapo. Ni mwiraga mbeguite. Good. Tiga ne muvorera thimu. Ni muvorera thimu. Wigura. At least mbegue bari ari na menyore ngo ngukuretera ke. Yes. Hello. Diana. Wena ku ikoroka ina guku kiria stadium mutitu ate mutitori kugita mutitori ini ni kuodi ndutige mbuke navo wariu tiguo wendo kaume kwetiga mbuke navo wariu sawa sawa Mutitu ni uriko? Mutitori wa Nava Stadium. Mahene. Ni bari. Ndakwira wona ndamunyita o uguo na maya makwa ri. Iyo ingine ni ondoke. Uniondoke ndukaitikiro ni thaka. Ucio ramunyita uguo. Yes. Mara iyo. Wewe ni nani? Unatoka wapi? Unataka kwenda wapi? Hapo wewe ni nani? Wewe ni nani? Unaitwa nani? Wewe ni nani? Naitwa mama Mwendwa. Kutoka wapi? Good girl. Ndigwiciria no urute wira mwega ogwo. Wala ukitwikaga wira mwega baiye. Nĩ ndũ. Sasa unastuka nini? Kaina navitie vaima. Nĩ navitie ma. Wahetia ndũ. Ene ule arekwa. Namenya ũrĩa wĩkĩte wĩra mwega we. Wacha. Tiga. Uramaka na mbia ciaku no ngucoke. Funga, weka mikono nyuma. Funga hapo. Huyo mlikuwa na yeye ni nani? Rafiki yangu tu. Yako na mwana. Sasa mikono nyuma. Si we can talk. Hapana. Sasa unajua ninajua. Sisi tunaweza ongea. Aje tuongee aje. Wacha tuongee. Hapana, tutaki pesa. Concentrate bwana, unapotezea wakati tafadhali. Mikono nyuma. Ũgũcokia na ngũkũraga ona ũnjokeirie. Nĩ ngũcokeria mbia ciaku. Tiga ũrimũ. Kana ngũtware o nawe hau. Nyamaza. Iki. Eni. Wacha waniumize kabisa. Wanastuka.
Good. Achana na yeye. Wewe anagiria na matano na maoko na maitho. Sasa unastuka nini? Wewe. Acha afanye hivyo. Akimefanya kazi nzuri Vero. Huyo mumeana mlikuwa na yeye ni nani? Kwani uongei? Rafiki yangu. Ama anaenda kuita polisi wewe? Acha ikuje na polisi. Unaniumiza. Ate. Kwani unaweza kuambia vile tutakufunga? Sasa ukicheza tutakufunga mpaka miguu sasa wewe ukicheza. Usimwambie asiniumize lakini. Wote nikuonyesha anaonekana. Twende. Wapi sasa? Ingia hapo. Base. Pande haraka haraka. Na uharaka wewe. Hapana kazi ya kufanya hapa. Unawaambia. Tungekuwa tumeenda wewe. Tungekuwa tumeenda wewe. Kai. Akiwe ni rafiki wangu akofu. Ndigagutiga. Hai matira mweka wega we. Wekira. Ndakwira wathaka gutwaro nayo hau. Kwanza we umaliziwe. Thank you muno mwiroreri ni undu wa kunyitanira na ithui thiini wa MAKOTHE channel 1. Maya nimo mohoro toria mareketie gutukinyira. Ni ni waku mwihaki wa ngojiri. Utumio mwe kuma itura-ini ria Kiambuthi mwena wa Embu aikaine ta Kagure kana nyina wa Wairimu ni mareketie kura o hamwe na muthuri wake aikaine ta Makothe. Mena thiko igiri riu matari maroneka. Itura riri riraikara na hahu na kiagago kiingi. Horirwo thimu ni ma ajira njuke no ndu arenda gutwira twina my sister wa Irimu. Ndoka ndakinya mucii ndakora mam ndekuo. Ndamuhurira thimu yake yaingira yoirwo ni mundu ungi. Ajira ndiganirwo ni mam tondu ndikamuona ringi. Ndahurira ndadi thimu nayo thimu ya ndadi yaingira mteja. Ndiyo ngwika atia. Sisi kama polisi, I want to assure you, kufikia kesho tutakuwa tumewashika all the suspects na kuwapeleka kotini. Uthuthuria no urathi na mbere na gwikwo otoguo igwa OCS wa Kiambuthi police station akiuga nitukuthie na mbere na gukumenyithia mohoro maya na mangi maingi otaria marathi magitukinyagira. Thengiũ mũno mwĩroreri, tithio thayo. Hello. Vero, sasa. Atiriri. No iwa nusu cia thaa mũgwanja. Ati aca. Mati agitangatha kũra gwa Kagure. Eni. Na rĩu ũndũ ũrĩa wa makia rĩ. Kana imagine tena Makothe ndaroneka. Thikũ igĩrĩ. Kai. Reke ngwĩre. Rĩu no ũndũ ũrĩa wa makia nĩ gũkorwo atiriri. Makothe nĩwe gũkorwo arĩ first suspect. Yes. Na rĩu tondu nĩ ũrĩa tũrekire rĩ. Aha. Eni, ni ndirenda kũrusi Makothe. Reke ngwĩre. Ndeto ici ciothe rĩ, tũgũcokereria ũ? Tũgũcokereria Naomi. Eni. No nginya makome na Naomi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Andũ no nginya mamenye Naomi no urete Kagure. Yes. Eni. Akiendaga matigane nigetha acoke gwake. Aha. Rĩu rĩ no nginya tugerie ũrĩa tũgũsave Makothe. Makothe no nĩ thikũ cigana gũikara tũtekũmuona.
Rukiria tugwikari. Thikiriria. No nginya turute mucene wothe. Eni andu othe mamenye. Naomi no ekire igia Kagure. Riu tugwika uguo no thikiririe. Na ithe tutire na kibeti giake. Ni na kena nginya thimu. No na thimu yake na nguo yake tuko nayo. Icio nicio turatwara kwa Naomi. Tutikurigwo ni kuo ni Nyeri haria Muruguru. Ni thigari gika truck ciacio ri magukora thimu yake hau tutai charge igie mwaki ndikahore. Ni nigetha magika tracking ciao. Ni Naomi reke ngwire hajitoi hapo no gukomerwo ni murigo wothe ataozea jera na kwambia. Kijana, mimi nyamazia kijana, tunajua kila kitu kuhusu kesi. Umeelewa aje wewe? Kijana unanyamaza. Unajua ninaweza kukurudisha mahali na huko ndani. Hapana baba. Basi siongee. Najua aje. Unajui? Nikurudisha ndani? Hapana. Basi siongee vile unajua. Najua aje wewe? Ya MAKOTHE sijui. Najua tu ya ule mama. Ya mama? Si ungeongea kitambo kijana. Sasa unaona vile umeumizwa. Unajua nje kuhusu mama? Ako msituni. Unajua mahali yeye iko? Ni kama. Na unaweza tuonyesha? Oh, sawa. Just a minute. Hello, Inspector Mwangi? Hello? Okay. Umempata? Wapi? Okay. Sawa. Is she so weak? Okay, basi mpelekeni kwa hospitali. Lakini mkirudi si mtakuja naye hapa. Are you talking of another suspect? Who is that? Naomi. Who is Naomi now? Ati bibi ya MAKOTHE. Hai, kwani MAKOTHE yako na bibi wengi aji? Hata yeye ni bibi yake pia.
Sawa, okay. Mkitoka hospitali tutaongea zaidi. Kwa maana hata kijana sasa hivi wameanza kuongea. Okay, sawa. Thank you. Mimi nitoe ni huku ni dutai huku ni diera tio kuraga modo. Mimi hata sijawahi fikiria kuua mtu. Mutumia huyo niki gutuma wenda kuragithia mutumia wa muthuri huyo. Mimi sijamuua, ni yote ni kuniwekelea ni kwanza wewe askari unaniambia ulikuweko. Maza. Nyinyi wanawake mko na tabia zingine mbaya. Mtu akitaka bibi ya wenyewe anaua bwana yake. Na mtu akitaka bwana wenyewe anaua bibi yake. Hii tabia itakoma. Sasa mimi nitaua bibi yangu ndio nini? Mimi siwezi kumuua, mimi hatuwezi ushika. Wewe nyamaza. Unajua serikali iko na mkono mrefu sana. Hata kama iko na mkono mrefu, si mngefanya uchunguzi wenu, mtike udhudhio yenu. Tumefanya uchunguzi ya kutosha. Niene gutoroka ni atorokete gwakwa, niete kwa tenera na mivango ni ane. Mimi hata kama mambo ilitokea kwake sijui. Nyana nilikutire mundu njuragete nitika ikonjigerera haha ni. Sisi tumefanya investigation yetu na tumeona mko na mashtaka ya kujibu. Kai. Mwathani wa Mungu. Are you serious? Hiyo yote ni nyinyi mlifanya? Haki nisamee. Njovera tu. Yaani ninyi mlekire guna Diana? Njovera tondu. Okay, nina kubitireire ndekera tu. Akaya kurehire pesa cigana? Nise nini mugonoku na niraugire icio mbia ana ndingitumira tondu niregucaga na kuu ndari yakwa kwina undu na ndingitikira gutumira mbeca ngimenyaga kongurutite tegongona ninaia bang Ngai 500. 500? Macio nimo akuhete nigetha undikirie? Nakuthaitha tu undekere. Please forgive me. Sawa, it's okay. Hakuna shida. Askari. Yes, please. Imagine hii ndio pesa ile ilipeana ndio nimaliziwe. Wa. Hii pesa yote? Imagine. Wewe mama uko na bahati. Sasa hii ungekuwa maiti. Sasa nyinyi mtasema namna gani? Na niko na evidence. Sasa tulipeana pesa wapi? Hapana, pande. Si hawa. Ni mama mwingine anaitwa Diana. Aya, afande. Yes, please. Hizi nguo za huyu mama tumezipata kwa huyu mama huko Nyeri. Kwa Naomi. Mimi hakuna kitu najua. Hii tuko na evidence ya kutosha. Hiyo imetosha kabisa. Habari yenu? Nzuri. Mama Joyce. Umefika hapo? Huyu ndio Makothe? Lakini nikuigererwa. Nikwambia ya mrudiano ndio inakuleta, lakini dawa hivyo mimi bado nakupenda. Kuigererwa ni dutai kuida Joyce ni waka wewe negoka. Nikwambia tu kutoka mwanzo. Na mambo si mazuri sana. Yes, please. Nataka kukwambia kitu. Sema. Unaona hiyo nguo? Yes. Hii.
Mimi na Diana mwenye alinipea hiyo pesa. Sisi ndio tulienda nayo kwa Naomi. Kwa hivyo wainjua hii nguo. Mliwaga Diana? Tulikuwa na Diana ndio sasa Naomi akae ni kama yeye alikuwa anataka Basi wewe ni mshukiwa Wewe wale. hata wewe ni mshukiwa. Unafahamu huko ndani. Nimekwambia. Unafaa kuwa ndani. Hapana. Hiyo. Unasomea ndani. Baba Joyce nitoe